Mĩcuha-Inĩ ũyũ nĩguo Kairĩtu ti Kelsie Njeri ka ũkũrũ wa mĩaka 11 kuma Ciũki mau kaunti-inĩ ya Machakos gacemanirie na mũtino Gagĩthaka na ciana ingĩ Mĩcuha-Inĩ. Nĩtwaranĩire na Kariuki ũrĩa nĩ ithe wa Kelsie na ũrĩa tarĩirie ũrĩa amũkĩrire ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwana wake kuona ona ndarĩ hakuhĩ na mũciĩ. Twakoretwo twaria nake na kĩndũ na ndagĩka 40 kĩndũ around 40 ngĩthiĩ Mombatha ndathia JKA ndarĩ ngari-inĩ ndathia airport nĩguo twarĩte nake gĩkinya Mombatha nĩguo nderirwo immediately gũkinya Mombatha tondũ thimũ yakwa nĩ ĩhorete ndathiĩ gũcanja nĩguo ndongeire na news injũ ĩkĩrwo mwana wakwa nĩagethire nĩahotire kũgũa gũkũ 360. Orotete ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ kuona nĩ maikarire mangĩgeka ũndũ wa gũtangĩkĩra mwana ũyũ ona thengia wa gũkorwo nĩ airaga mũno. This management for 360 please country chungeni kweni mwangalifu because kama huo mtoto ungeweza kunisevia almost inaonekana kwa clip inaenda kama dakika 9 na hakuna mtu mwenye alijitolea kukuja kuokoa mtoto. Hao guards walikuja na hakuna kitu walikuja gazi wawili, even the maintenance guy alikuja na hakusaidia. Oho ete ũrũgamĩrĩri kũrora mĩcuha ĩno nĩguo kũgiria mĩtino ĩngĩ. Athiĩte na mbere na kũhoya aikari a mũciĩ ũyũ kũhagĩka cuma balcony-inĩ cia nyũmba ciao nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩngĩ kũhanĩka. Hĩndũ angĩkorwo mũtikũhota kũ-maintain. Second, twĩna thĩna ũmwe ona balcony ici cia itirĩ na cuma. Mwĩgethe gwĩkĩra cuma kũgata cuma nĩgetha mwana ũngĩ ndagacoke gĩkĩ gĩtigacoke kũgĩa. Management is that at least they watch out for the playground items so that they can be serviced now and then so that our children cannot get hurt anymore, so that we can also not have such a fatal case whereby our life has been lost. So I request the management to take keen interest in this playground to see that everything is good, is in a good condition for the safety of our children and even ourselves, because sometimes some of us also come here to relax a bit. Ona family ĩno ĩgĩthiaga na mbere gũcakaya mwana wao, kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ ũigĩrĩrĩki wa mwana warĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩta Kairĩtu wa Njega.